Mihango ya kuongerera sub-county ĩngĩ mwena wa Imenti ya mũhuro yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2019 nĩ thirikari nene, ĩndĩ kumana na njatũkano cia atongoria ciĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩguo kũgayania gĩcigo gĩkĩ, mihango ĩno nĩ yambire kũrũgamio. Kadhuri Moronge ambaye ni mjumbe wa hapa ndiye amekuja kundanganya watu ya kwamba tungoje miaka ingine 30 tupewa yetu. Na sisi tumesema ya kwamba sisi hatuwezi ngoja miaka 30 tupewa ingine. Miaka ĩrĩ thutha wa rĩendekithia rĩrĩ gũtiganĩrio, rĩu aikari a Imenti ya mũhuro nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na kuongererwo gwa sub-county ĩngĩ mwena ũcio, na nĩ thutha wa MCA 5 harĩ 6 arĩa mathurĩtwo mwena ũcio kwĩiguithanĩria sub-county ĩngĩ yongererwo nĩguo rĩu gĩcigo kĩu gĩkoragwo kĩgayanĩtio maita merĩ marĩa nĩ mwena wa irathĩro na ithũĩro. Imenti South sub-county leo tumesema kwa kauli moja ya kwamba tunataka tugawe mara mbili, na hii mara mbili watu wale wengi wamesema wanataka Imenti East na Imenti West. Hiyo ni kumaanisha Nkwene, Abogeta West na Igoji West itakuwa sub-county moja inaitwa Imenti West. Alafu Metongo, Abogeta East na Igoji East ni sub-county ingine ina wondi 3 inaitwa Imenti East. Tatu. Kuongererwo gwa sub-county no gũtanyĩtwo gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũkinyĩria mũingĩ motungata matiganĩte ma thirikari na njĩra ya kũmarehera hakuhĩ. Wale vijana wataajiriwa njeshi, walimu, polisi, KWS, mabarabara za constituency na sub-county, lazima South Imenti zigawe zikiwa sawasawa 50-50. Ndio maana East iko na 102,000 people, West iko na 103. Na sisi tumeona hiyo ni fair na tumekubali na hatutarudi nyuma. Maya magethia na mbere mũmbunge wa Imenti ya mũhuro Gathuri Murungi nĩ amenereirie itua rĩrĩa akiuga rĩtikũnina mwatĩkano wa andũ mwena ũcio, na koguo rĩendekithia rĩake nĩ atĩ handũ ha kuongerera sub-county ĩngĩ magerire gweterera mongererwo gĩcigo kĩa ũmbunge. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.